To ina ciana cigana? Kamwe tu. O kamwe tu. Icio ingiri gutiri ko ndaigua ati ukiuga na gienda. No kuruta tu. Urutite ti cigana? Na ngata 5. Jehova, Ngai. Ciko mundu ekaga ogwo airetu wa notice ndona periods re. Wona ndinona periods oigwa symptoms cia ndari itairakinya mieri iri ukakoa miethera mbeca. Ngirita 3 ogwo ukamiruta. Do you feel pain ya ciana icio wanaruta? Ni feelaga pain sometimes. No kumadeko sometimes ni da feelaga pain. No kumadeko deliverance ndahoerwo. Ndaugire ciana icio ni cia njoheire. Njue ni cia njoheire. Roigwa kaundu kare gutuikaga ati gwathi iguru mundu ega tungu ni ciana iria naruta. Ciakwa ni nyinge. Ciakwa ni nyinge at my age. No ni cia njoheire no ingigacikora no nginya njarie nacio ri ni ngaciira ni mathina matumaga njikie uguo. Ngira mundu atiriri ciana icio mundu aruta ni cimuthinagia meciria. Wikaraga ogwo rimo ukaigwa ndurakuria riu wandutire niki hari andu aria manaruta ngwiciria ni moi. Arafu ndongire no uthi kuruta nda ugiciria ni raithiri ni ukuriha nginya 20 ni ukuriha 30 niguo ruto ndeo. No hendi ni ndathire kuruta nda yari nene ikirega kuma. Yani urauta mwana. No tondu no mbiri wekirwo ndawa cia kumuraga ri. Ruwathi nyamu ĩgakorwo pain more than guciara mwana ucio. Ira cirio kanitha urathie ti njega. Ngimwira ni sawa. Kumbe hindi ndathi kanitha iyo hindi ndirarwara ri ndina nda. No ni ndiamenya kana ni nda. Ni ndecia ni kurwara. Ndina nda the same time ndina nda the same time ndi murwaru na the same time ri no itanagia ndeno ri he muthenya spirit ciokire cigikoma nanie. Cioka ndioka ni theo cigikoma nani na cigigwa ukiundu kia njira tuko ati umenye ndeno tugutura tutaici kungangania tugutura tugucanagiria ndeno so na ni ndicugulike uria ndathire ngihe mutumia story ngimwira uria ndikomaga ngimwira uria spirit ciuka cigakoma nani na ndokira in real life ngakora fio ni spirit ni ciakomia nani ta mundurume wa ma na ndikomete na muthuri uria imwe cigoka. Muthuri ucio kwanza okaga pastor ucio bisha yake agoka akagamwona utuku oka akanjira ati ndimunyite ngamunyita hindi one kiroto-ini ngamufeel fio ona de wa mogwo no he ndokire ngikwa ndina feelings icio ngamufeel fio nginya ngakoma nake kiroto-ini. Welcome. Karibu sana. Thini wa Farodhi wa Live TV. Njitagwo Farodhi wa Live kuma gwa Kigosho FM. Na Farodhi wa Live TV ikoragwo iri kuo kuhota kurora maundu maria andu magereire marito mega moru mataro na maundu mangiteithia andu tondu twi haha guthondeka muturire wa andu na gukuria matura na gucenjia miturire ya andu in one way or the other haria twahota na kugerera andu aria meroragira TV ino. We have done a lot. Muthenya wa muthi twina muiritu wiho muthaka muno makiria Black Beauty na ni umwe wa andu aria nao magereire o karugano na ngwenda twambiririe na ritwa riake kurio imite mathomo make na haria riu rugano rwake rwambiriirie nigetha tutware kahora tukimenye hario kaundu tuguthoma hario maundu maritu na mo still agereire na ni gugitwira uria still kwenda haria mwisho-ini. So karibu sana wambe twire witagwo atia marito maku mothe. Njitagwo Cecilia Wambui njiarirwo Nyahururu kundu gwitagwo Kinamba gicagi gitagwo Njorua. Ndathomagira cukuru witagwo Njorua Primary ngirikia ngicoka ngiingira Njorua Secondary. Witu tucaritwo turi airitu 7 na mwanake omwe na nini wa kana kuma iritu acio. Ndina ciari ari hamwe mami witu eho na baba witu eho no ni makinyire hindi magitigana ni mwaka wa 2012 matiganire na nirio ndarikagia form 4 na
na okay ria ndarekire 2012 form 4 ndokire Nairobi gwetha wira although ndiakinyitie miaka ya gibandi na ni ndokire ngiona wira wa kuruta wa nyumba haria ndarutaga niguo hote guteithagia mam tondu ni makwetwo mena misunderstanding na baba witu riu kindu ta mieri 3 guo ndi wira-ini ucio kwari 2013 kindu mweri wa gatatu mam ni ahurire thimu akinjira mugunda ni urendirio na tondu ndiare na hinya na ndari o mwana guti undu ingiahotire na ndiare na mundu ingi uria ngwika atia ni ndakiugire no sawa na mugunda no wakoretwo already ni wendetio riu kumania na hau uguo mama akenjia gukombora nyumba akenjia maisha ma guthinika ndari na mugunda ndari na handu angithie ugeni hake akenjia guikara kundu kuu gwetagwo Kinamba town na ni athenekire muno tondu hindi ndire wira wa nyumba 2013 no ahoyaga mbeca 500 of which ndari hago 3,000 hindi iyo ni hakinyire mweri wa kanana na ngioya gibandi kumania na hau riu ngitwika mundu mugima riu ngiambia kuga maisha ma Nairobi ngianjia gwetha wira na ni ndonire wira Naikuru ngiuma Nairobi na ngithie Naikuru o ndi mawira-ini mau makwa ndarutire wira kambuni hau itagwo Rada miaka almost 3 na ndi wira-ini ucio niho ndacemanirie na mwanake ucio tukiendana tukidate for long nginya ngiuka kumugira mwana ndina kana ka miaka 5 tha ici riu ria ndagire kana kau tuikara na mwanake ucio ndikari ihinda inini muno tukianjia kuhitania tondu ndari na miaka 20 ni hindi ndatanaga 20 na mwanake ucio ni hindi ndatanaga 21 koguo tutingiahotire guikarania koguo tukianjia kuona misunderstanding tukianjia kuona maundu maria mairitu bado ndirenda raha nake no arenda raha ciake riu tutihotire guikarania kumania na hau ri ndonire wira Thika ngiuka Thika o kambuni akihe transfer ngiuka Thika ndakoragwo haria KRA Thika riu hau niho ndanjire gukorwo ndi free ndire na muthuri ndire na mundu uranjuria ati niki ndireka ndina kamushara kega mwana ni ndahota kumutwara handu na ngacoka ona mathaa maria ndirienda ni ndacemanagia na arume na ndimake ngadate even ngakona ndina arume 5 na ndiramaka at the same time ngakona ndina muthuri wene the same time ndina mwanake ndina borithi ndina ndurigia na kuu KRA na ndiamakaga ona ndiamenya ati kana nigukoragwo na murimu kana nigugia mwana although ni ndamenyaga ati ndagia nda ni ngaruta ndaikaririe uguo Thika ngicemania na mwanake akinyenda biu na akiona ndiamwendaga twacemanirie Facebook akiona ta itari decided ni ndio anjiririe ati no angurire ngari na akigurira ngari akinjira ngari ino we no urikaraga nayo no uri manager no ya guguprovira ni unye ni ya guprovira ni gwendete na nirio ndaoire ngari ya bado ndio wira the same time no ndaikara na ngari ya game manage Uber na Taxify then gikorwo bado ngoro yakwa ndiraigwa ningi ndirenda mwanake uria bado no ndirigwa ndirenda mwanake ungi ni ndirona athuri angingerireria ndirona andu angingerireria ngikorwo mwanake uria ndiramwenda ona ukadie na wira wake nake gikinya handu nake ko ndaranyenda o hindio ataranyenda ri ni ndakoretwo ndagianda na ngathii guikaraga kwao to ndarwaraga twikara na mamu wao no ndari na spirit ati ndingihota guikara na mwanake uria na ndingihota guika kihiko-ini ndio kwari 2017 mwisho mwana wakwa bado ari o munini riu muthenya umwe ni ndanyitanire twina iritu angi ngimera ndingihota guikara guku tondu mwanake one ambitie ni ta kuhuraga na ndina nda rimwe mamu wa kani mistreet akanegenia akanjira maundu maingi nginya ngakuaga ngoro nginya akanjira rimwe ndikamutigire mwana ucio wakwa ngithi wira tondu ndatigagira mwana no ni ndiare na thina na tondu ndamenya ndina ngari iria ariko ndamenyaga ona ndalose haha muthuri ndingirusa ngari tondu ni ahete na yari maritwa-ini makwa tugikara nginya ndacemana iritu acio makinjira ati makini mislead nginya ngiuma kuu uguo ngithie ngiuka Nairobi nderia ni akoretwo ina thina ni ambitie kunduraga haha thi na ndiare na ndigua ataingirira mwana ucio
koguo riria ndathire thibitari ngirwo mwana uyu ena thina na ndeno ndiri na mai ma kuigana ni athire nekirutwo na yarute ndathire na nyuki twambie tugithie na nyuki no tutanamba guthie na nyuki ake ngucokie thutha hindi ru ndoka Nairobi na nda nirenda kurutwo no nginya rutwo to ndi na mai maiganu ri na of which ndi na mai maiganu na ni ndiamiendaga nda twanyitani na muiretu ungi hau uguo na akindwara thibitari na the same time no arandwara kuria ngari ciendagio nio ndathire ngicemania na mwana kiwetagwo Steve na tukimenyana na ngimwenderia ngari iria 270 tondu yari ngari njeru na ni ikarite gumbe igathuka ine athukite muno so na mwana kira bado ndafuataga ndiriona ngari iyo niyo ndatwarirwo kwari mweri wa kanana 2018 riu de kindu mweri wa kenda nirio ndahurirwo thimu ni mwana kicio etagwo Steve ngirwo ni ndirendekana kwa DCIO na tukianjia guthiana na mwana kicio tukiambagia guthiana ke kuguo nginya ria mekire investigation uria manjirite ati ngari no maranjita to ni iyitwo ri ndiiyitwo makiuga ngari no irari ya mutumia na muthuri na nie ngikirekererio na ngicoka twina mwana kicio Steve tugikara September October November December nirio ndahurirwo thimu ringi ngirwo ngari ni iranyitirwo Laikipia ni muthigari wetagwo maritwa make ngiheo ngiririkana ni muthuri uria wako riu ngirigwo guthie teko ngari ni anyitwo no ngiuga tondu ndiyite ngari iri ari ake ndihe hinya thie ni nderirwo nderekana kiriricwa na tugithi na mwana kiuria etagwo Steve tugithi tukioya andu angi twakinya kiriricwa ni twakorire hena mutumia ni anyitirwo mutumia ni ndiamui ati mutumia ucio niwe nake Steve ndeirie ngari makikimurekereria makiuga ni mekuhe cash bill ni ngacoka after thiku 7 then thiku iria 7 ciathira nirio ndathire ndetwarire igoti-ini uria karatathi kandikitwo na tondu ndiamenyaga igoti-ini uria gukoragwo ri ni ndaigua Cecilia no yire ngari na ukiko no ona ndiamenyire niki kirero ona ndiamenyire kana ni kwe guko ka mundu ni aragia ngitwarwo prison no ndatwarirwo rumande riu ndakinya rumande nirio ndoririe guguthiaga atia ona ndiamenyaga ni hetwo cash bill ona ndiamenyaga undu nio ndakorire ndahetwo cash bill ya 300 na ngari uria ndamendirie mweri wa kenda ri nginya ici ni December ri mbeca iria ni ciathirite tondu citiari nyingi na ni ndahuthikite imwe nginya guthia kwi DCIO ndire na ngari ndire na wira ni hindi ndiretha wira bado thibitari iria no yarire mbeca riu ngikinya guikara prison ngikara kuma December 7 2018 nginya 2019 mweri 2 wa kana ku prison ni ndaikarire ngithinika ni kuri challenges nyingi muno tondu ria ndaingiri ku nio ndamenyire andu ni maugaga ni kuri Ngai na the same time andu ni metikitie ni kuri uchawi na rimwe ndaikaraga na iritu agi tondu cash bill yakwa ari nene muno na ndiagwaga ri ni twatindana na iritu ku idol amwe makanyonagia to fast the same time age makanjira achawi ni mateithagia ona rimwe makauga ati nie ni muchawi fulani aradutire guku na ni ngauga he aiko muchawi ucio ni aramurutire na ni acoka ringi basi muchawi we na hinya age makanjira ati age mathitagirwo ni megire 18 million 20 million 10 3 1 na ni million manjira ni arogi mamateithirie ri ngatwika he ingingirwo na ni kuguo nyone mbeca icio ri no hote kuriha mundu ndendirie ngari ino niguo cirothire na the same time no hote guteithia mam to no ndarikana mam we na mwana wakwa de prison na ndarikana mami witu nowe underete na ndari ginya na handu ha guikara ni hakinyire handu mwanake nake ningi wanyendaga bado hindi yogo niguo nyitwo ni umite nja wa bururi agithia akira mamu riu ni okaga kundora na ni ndamuheaga namba cia andu aitu niguo at least riria maragauka kundora ri biakandora riria ndiramenya ni arenda kuma nja wa bururi ri nio ndamwirie nake no atige namba ciake mamaragie nake riu ni yerire mamu ati tondu ni nyendete muiritu uyu ri ni ngumuruta prison na ni gugithio uguo kwi April 2 mwanake ucio ni atumire mam before besha we ku prison ndumenya maundu muno no kwi mweri 2 nirio ndagirirwo na ngirwo besha ni ironekire koguo no nyume ku ngikigirwo ni mam na sister gakwa na mwana wakwa na ngicoka Nairobi
ndacoka Nairobi ni ndokire ngikaragwa kazi ni yakwa to ndiarĩ na hinya na ndiarĩ na umĩte prison nĩ wendaga atĩ ũikare handũ hena andũ tondũ mũndũ nĩakoragwo naguo andũ ĩka nĩ ũgũcokio kũrĩa ũrarĩ. No rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ bado no ndagire ndĩna spirit ĩrĩa atĩ arũme no maranyenda. Kwanza ndaumire prison ona ndĩ mũthaka ndĩ mũtungu ndĩna mwĩrĩ mwega, koguo no ndacemanagia na andũ nginya kũu ndaikaraga andũ makanjĩra hey we smart. Ndacemanagia nginya na ta Steve ũcio ndendeirie ngari akanjĩra hey Cecilia we ũraumire prison na nĩguo tunguhĩte. So ngona koguo arũme no maranyona nĩ sawa. Ndani na ta wiki igĩrĩ rĩ mwanake ũrĩa etagwo Steve nĩ ndahũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩ arakuire. Ndiamenyire nĩkĩ kĩamũragire tondũ ndiarĩ nginya na thimũ atĩ ya gũkinyĩra andũ wega tondũ hĩndĩ ĩyo ndionete mũndũ ũngĩngũrĩra thimũ. So kidogo rĩu nderwo nĩ akua rĩrĩa ndanjirie gũcugurika gwetha arata ake tondũ arata ake amwe nĩ manjũĩ tondũ nĩamerĩte story no mũirĩtu ũyũ ndatwathire kwa DCIO mũirĩtu ũyũ ningĩ prison yani na Steve nĩonete ngari ndiarĩ ya kũiywo tondũ logbook yarĩ original na nĩathiĩte NTSA na agacenjia koguo we nĩamenya ngari ndĩiyĩtwo. Rĩu arata ake nĩ manjũĩ na nĩ moĩ ga story kau. Rĩu nĩ ndamethire na tũgĩthiĩ maũndũ ma mathiko nginya agĩthikwo. No nginya mũthenya wa gũthiĩ mathiko make rĩ arũme no mang'eng'anaga kila mũndũ nĩarenda mũirĩtu ũyũ, kila mũndũ nĩarenda mũirĩtu ũyũ, kila mũndũ nĩarenda mũirĩtu ũyũ. Ona mũndũ ũrĩa waguire kũndwara kũu no athire akĩnikatiagĩra nginya tũgĩkinya na tũgĩcoka bado o akĩnikatiagĩra na nĩwe andwarire nginya ndanjĩtirie kĩndũ. Andũ na ngari yake na ndanjĩtirie nginya ciringi ona ĩmwe nginya kũrĩa na kũnyua nĩwe andĩhĩire kila kĩndũ. Rĩu niĩ ndacoka Nairobi ningĩ ngĩanjia kũndĩti ũcio tondũ twamũthikire Nyahururu koguo twacoka Nairobi ndanjire kũndĩti mũndũ ũcio wanguire. Ningĩ tũgĩikara nake ngĩona ti mwega, ngĩona ningĩ ũngĩ noge yani arũme aingĩ piũ ndangĩmekĩra ithabu-inĩ arũme arĩa ndanakorwo nao atĩ ũyũ nĩwe ndanakoma nake. Okay he arĩa njũĩ tondũ ndanamenda no harĩa njũĩ tondũ angĩ ndendaga nĩ ũndũ wa mbeca kana nĩ ũndũ wa kũndwara out kana rĩngĩ nĩ ũndũ mũndũ nĩekũhe mbeca ahote kũrĩha lawyer kana rĩngĩ ũngĩ nĩekũhota kũhe mbeca ahote kuma hau ndĩ ahote kwĩikaria. No hĩndĩ ĩyo ũguo rĩu njikarĩte kũu itarĩ ndacoka gwaka nĩyo ndacemania na mwanake ũngĩ. Mwanake warĩ mũnene handũ thirikari-inĩ akĩnyenda biũ na rĩu tũkĩanjia gũikaranagia nake ta mũtumia na mũthuri. Nyambe ngũcokia thutha hanini rĩ ndĩ harĩa prison ndauma prison rĩ achawi arĩa ndaragia nao na thimũ rĩ ndĩ prison rĩ arĩa manjĩraga atĩ nĩmekũnduta nĩmekũndeithia kĩsi ĩthire rĩ rĩrĩa ndacokire ndauma no twendereire kwaria nao ndoire namba ciao na tũkĩaria nao ona angĩ tũgĩcemania taũni tondũ nĩ andũ anene bado o gũkũ Kenya. So tũkĩanjagia kwaria makĩnjĩra nĩmekũndeithia kĩsi angĩ makĩnjĩra ndirikanaga ũmwe umĩte Gĩthumo nĩanjĩrire atĩ nĩ njata ciakwa atĩ nĩ nyingĩ atĩ nĩcio ciyĩtwo na ingĩ nĩciairwo ndĩ mwana atĩ nĩkĩo maica makwa makome magũthĩnĩka na nĩkĩo itagĩkana mũndũrũme ũmwe. Rĩu nĩndaikarire ndeciragia ũndũ ũcio mũno ngauga angĩkorwo ũyũ nowe ũngĩndeithia rĩ nĩ sawa no the same time ndaikara ũguo ngauga atĩrĩrĩ na Ngai onake angĩkĩndeithia nyume maũndũ-inĩ maya no ndiamenyaga atĩa tondũ kanitha thikũ ici nĩ nyingĩ mũno. Rĩu rĩrĩa tũikara na mũndũ ũcio nĩanjĩrire nĩ ũkona mwanake ũmwe na akũhikie na nĩma ndathiĩ ngĩcemania na mwanake ũmwe na akĩhikia na the same time no ndĩrathiĩ kanitha the same time ũngĩ no arahũrĩra thimũ nake tũikarire na mwanake a mĩeri mĩnini mũno tũkĩhĩtania. Ona ndianinie tũikarire marriage nĩ less than 4 months na nĩandũĩte nginya kũrĩa aciari ake na tũgĩkinya handũ tũkĩhĩtania tondũ hingo ciothe ũngĩkorwo hena muganga handũ kana andũ acio ndawa cia kienyeji gũtirĩ ũndũ mangĩhota gũgũteithia atĩ ũndũ ũgũkinya atĩ last tondũ for me niĩ nĩndonire ndwa lastire of which mũndũ ũcio nĩ ũramũhe mbeca mũndũ ũcio nĩ ũramũhũrĩra thimũ mũndũ ũcio no trustite tarĩ we Ngai waku. So tondũ ndathiaga kanitha na bado ndiatrustite Ngai tondũ still no ndathiaga kũrĩ maũndũ ma mũndũ ũyũ. So rĩu mwanake ũcio twahĩtanirie nake rĩ kwarĩ 2019 kĩndũ November nĩyo twahĩtanirie na mwanake ũcio na hagĩkinya no nginya ndĩikarie no hakiumĩra mũndũ wendi mwega akĩhe 10,000 akĩnjĩra thiĩ nyanjie maica na nĩ ndaumire hau ngĩthiĩ ngĩanjia maica kwĩ January this year ngĩanjia maica no ngĩanjia maica rĩ bado ndiona arũme angĩ nĩ 2018 angĩ nĩ 2017 angĩ nĩ 2019 bado no njaragia nao angĩ nĩ athuri no mena mbeca. So nĩ tondũ ndĩ mũirĩtu na nĩ ndĩrabatara mbeca nĩ ndĩrabatara gũikara wega ta airĩtu arĩa angĩ ndirĩ na wĩra nĩ ndĩrabatara thimũ njega ndĩna mwana so no nginya maũndũ mangĩ ingĩekire no nginya ingĩandĩtire aya na aya
of which to ginya ngome no the age ndendaga tumahe mbeca na nĩ ndenda ona niĩ gũikara ndĩ mũkenu. So nĩ ndaikarire nao ginya January, February, March nĩrĩo ndaikarire ngĩciria na no njenjie mũtũrĩre wakwa. No thaa iria we ũreciria gũcenjia mũtũrĩre waku ũheane he Jesu, hena spirit ĩngĩroka ĩgakũingĩria ĩgakuonia mũtũrĩre waku bado ndũrarĩkanĩra na arũme no mangĩgũteithia. Ngai ndarĩ handũ angĩkũrutĩra mbeca, yani spirit ĩngĩũka ĩgakwarĩria ũguo. So niĩ nĩ ndaikarire mweri wa kana wa gatano, ndĩ hau wa gatano wa kanarĩ nĩho ndonire wĩra. Ngĩthiĩ handũ ngĩũria wĩra, ngĩona wĩra wa ofici wĩra mwega na ngĩambia kũrutaga wĩra wa reception. No rĩu ndĩ wĩra ũrĩa rĩ bado ndĩna spirit no ndĩenda gũkorwo ngĩkatiĩrwo, no ndĩenda kuona na arũme mena mbeca, ndĩenda gũkuo nĩ ngari nene, tondũ niĩ ona nĩ ndaugaga ndingĩdate mũndũ ũtarĩ na mbeca. Na nĩma ndiandĩtaga mũndũ ũtarĩ na mbeca, ndarĩtaga mũndũ wĩna mbeca, mũndũ wĩna ngari, mũndũ wĩna maica mega, na mũndũ ũhikanĩtie, tondũ mũndũ ũhikanĩtie ndakwĩcagĩra, yani ndakoragwo naye most of the time. So ndĩ wĩra-inĩ ũrĩa rĩ he mũirĩtu wani connected nĩguo nyone wĩra ũcio rĩ, nĩ ndamwĩra maũndũ makwa mũno na ngamwĩra no nyende gũcenjia. Hĩndĩ ĩyo ndekĩraga tũkuo tũnini, ndekĩra yani nguo yani nguo itarĩ decent, nguo itarĩ njega biũ, na mũirĩtu ũrĩa nĩendaga njenjie mũno. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ nĩ ndamwĩrire, ndathire ngĩmwĩra ũrĩa njokete kũrota, ngĩmwĩra njokete kũrota na andũ akuo, ngarotaga na ndĩ mocarĩ, ngarotaga ngĩrĩa nyama cia andũ akuo, of which no ndarotaga tene, no tondũ ndiahingũkĩte maitho kana meciria, niĩ ndonaga no dreams, icio nĩ iroto cia kawaida. Ningĩ ndoria andũ rĩ mũndũ akanjĩra kũrota na mũndũ mũkuũ ũcio ti thĩna. So this year kĩndũ mweri wa gatandatũ nĩ ndanjirie kũrotaga iroto icio, iroto njũru biũ. Rĩmwe ngarota yani kwanza mũno ndarotaga ngĩrĩa nyama cia andũ akuo, kana ngarota ndĩ handũ hena andũ akuo, na ngĩtuĩka addicted ũndũ ingĩoire thimũ yakwa ndĩ handũ hena YouTube kana wifi, ndagugulaga tu maũndũ ma andũ akuo, ngagugu mortuary, ngagugu coffins, ngagugu ũrĩa mũndũ mũkuũ athambagio, ũrĩa athĩnjagwo, maũndũ ta mau nĩmo ndatũraga ndoraga thimũ-inĩ yakwa. Hagĩkinya handũ mũirĩtu ũrĩa akĩnjĩra ciciria no nginya ũcenjie nĩ tondũ maũndũ maya nĩ matuĩkire too much of you. Rĩu nĩrĩo anyonirie pastor, akĩnjĩra he pastor ngũgũtũma harĩ we na nĩ egũgũteithia na nĩ egwĩka deliverance. Na ningĩkorwo na akĩnjĩra to fast na nĩ ndafastire, na kweri ngĩigua tu Ngai akĩnjĩra tu nĩ wagĩrĩirwo gwĩkwo deliverance. No niĩ ndiamenya kana nĩ Ngai kana nĩ ngoma njĩra nĩ njagĩrĩirwo gũcenjia gwĩkwo deliverance. Rĩu nĩho ndacemanirie na pastor ũcio, tũgĩthiĩ na sister yakwa, tũgĩthiĩ atĩ nĩguo atũteithie. Kumbe kũrĩa ndathire ndiamenyaga, no ndakorire andũ ega, andũ mendete andũ marateithia mũndũ. Na rĩrĩa ndamahire story yakwa, ngĩmaĩra ũrĩa ndũire, ngĩmera ndĩrenda gũcenjia gũkoragwo na arũme aingĩ, ndĩrenda gũcenjia, ndĩrenda gũkorwo na marriage, ndĩrenda kũrũgama na ndĩrenda iroto icio cithire. Nĩrĩo anjĩrire nĩ ekũnjĩka deliverance, na ũtukũ ũcio nĩ ahoire mathaa maingĩ mũno nginya almost kuma thaa 2 nginya thaa 8 cia ũtukũ nĩ ahoyagĩra. Na akĩnjĩra atĩ thũkĩtio nĩ anjĩrire atĩ thũkĩtio nĩ guka witũ anga wakuire, no nĩ ndamũhete story ngamũgwetera guka ũcio. Na akĩnjĩra anake wanakoma nao nĩo magũthũkirie, angĩ nĩ devil worshipper no niĩ ndioĩ. Na nĩ tondũ nĩ ndamwĩtĩkirie tondũ arĩ pastor rĩ, ngĩkiuga no sawa, na ngĩra mam ndionie mũndũ wa kũndeithia na ndionie mũndũ egũteithia nĩguo nyume thĩna-inĩ, ndigũkoragwo ũguo ngoragwo hana, ndige nginya kũhikaga tondũ rĩu ndahikĩte rita rĩa gatatũ mwaka ũcio, nginya last year ndahikĩte rĩa gatatũ. Rĩu nĩrĩo twendereire na kũhoya. Pastor ũrĩa akanjĩtagia mbeca nĩ anjĩrire atĩ cici tondũ ũkorwo na mahĩtia maingĩ mũno, we nĩ uko na dhambi mingi, no nginya ũrute dhabihu nene na ũrute dhabihu ĩrĩa ĩgũgũtura. Nĩyo ndamwĩrire tondũ ndirarĩhwo wega na kwĩna corona, the same time ndĩna mwana ndĩna nyũmba, ngĩmwĩra nĩ ngũmwethera 6,000 na ngĩmwethera. Akĩnjĩra arenda kũgũra indo cia kanitha, ngĩmwethera na ngĩmũnengera 6,000 ndamũtũmĩire na M-Pesa, ciarĩ 6,000 ndamũnengera. Nĩrĩo onire ndĩ mũirĩtu mwega, na kumana na hau akĩnjĩria kũnjĩtia mbeca now and then, nengera 5,000 njĩkĩra credit, na nĩ ndamwĩkagĩra kila kĩndũ kĩrĩa arenda tondũ ndamenyaga nĩ mũndũ wa Ngai na nĩ arandeithia. Rĩmwe akanjĩra atĩ cicia nĩ ndĩrarotire ũũru nawe ĩka ũguo ũkangũhoere, na ni the same time no ndĩrarota gũkũ. Rĩu nĩ tũikarire tũgĩikara nginya gĩkinya handũ
ngianjia gukoragwo ndina thina wira-ini na no anjiraga wathi goti-ini ri ni gukora Ngai akinyite mbere yaku tondu bado no ndathia cira uria ndathire cira okaga kwambia akanjira ati ni Ngai aragiria cira ucio wambie no ni ndiamenyaga undu turia tuikarire tugikara nake bado ahunjagiria ndu nginya kanitha ni cianjia kuhingurwo ni turathie kanitha rimwe ni arahora rimwe ndia spend gwake rimwe turathie nginya kesha gwake mucii nirio ndanjirie kuiguaga ndina doubt tondu nambagia kunjira ati he mwanake wambitie kunjariria kindu August njitie kunjira ati mwanake ucio agirwa kuhikia Cecilia ni ndienda gukorwo wi muritu wa mbere ni gugwikithio hiki ni ngamwiraga no sawa na ndienda gwika hiki ona niguo ndwite njirite Ngai ahe muthuri tungika nake hiki muthuri wa kanitha riu twikarite uguo mwanake ucio bado turi onake twambirie kwaranagiria kwaria niho ndathire wira ngihoya rutha muthenya ungi ndikaingira wira tondu muthenya ungi ndathie igoti-ini no ndierire kuria kambuni ati ndithia igoti-ini tondu ndingitinda ngimera ndeto ta icio ndamerire tu ndiamerire ndamerire ndigakorwo kuo hwaine gwakinya ngira muiritu uria wari office ngimona mwana akwa ndiraigua wega ndikahota guka wira rucio niho anjirie ni sawa muthenya ungi ngithii igoti-ini na ngiuma ngihurira baba wa mwitu ucio no wari mwene kambuni akinjira ati mwitu ucio ndamwirire ni ndiathiaga mwana ndaigua wega ndiguthie wira hau niho ndarugamirio wira na ngiro gutie wira nginya kwari Thursday ngiro gutigukorwo na wira kumania na hau gwe Thursday Friday ndiarihite nyumba kwari mwisho wa mweri Friday ngirwo ni mwene nyumba ni arenda mbeca cia nyumba ndaika nyumba ya 10,000 Saturday akinjira bado no arenda nyume nyumba yo Sunday ngithi kanitha ya pastoria ngimwira maundu mau mothe akinjira we ndukamake Ngai ari hamwe nawe reke mahingio na mahingari iyo ni wilderness Ngai arakugereria niguonekana no uhote no utofore maundu ma Ngai ngimwira no sawa so Sunday iyo igithira Monday makiuga no marenda mbeca ciao Tuesday mwanake uria agiuka gwakwa tondu ndauta wira akinjira Cecilia tondu nduri na handu ngithi na nduri na undu ngikari ndenda uke wikarage gwakwa ngimwira ndingihota tondu bado ndiratuika ready for marriage na ndirenda gwika uhiki nirio anjiria athiari na pastoria kumbe pastoria ari mari kindu kimwe nake pastoria akihuria thimu akija Cecilia ni ndirenda mwanake uke wikarage gwake mwanake mutire koma nake uti uri murika nake ni arithiaga rimwe kuri arata ake kana gwi cousins ciake kana kuri andu a family agautiga nyumba ngiuga no sa tondu ni pastor wai na ni ndamwitikitie muno so Tuesday kindu Wednesday riu nio ndathamire pastor ona nwe watumiria nake ake atatu a kanitha na riu mwanake uria na ndimumenyete ta wiki ta ithatu less than a month nio ndamumenyete mwanake ucio ngigithi guikara gwake ndakinya gwake ni manjiri indo ia huthagira gwakwa ri ciari cia ndagurirwo ni arume ndiaguri na mbia ciakwa na ingi ni arume mandeithagia akinjira no nginya ndiciendie kana imwe ndiciheane tondu ndingiingira kwa mwanake na indo ta icio na mwanake yani nite pure yani nite muhonoku biu no ni ndingiingia na indo icio kwa mundu muhonoku nirio nderire indo ciakwa ngira mwanake ucio ni twendie ona turihe nyumba ni twendie twikio tondu ni ndetikitie pastoria biu na ndari yani nilikuwa yani nimefungwa macho gutiri undu ingionire wi muru ngendi indo iria tugiciniana ciothe nginya indo nginya tuhiu nginya thani ciothe ngiheana ngitigo itari kindu riu tukijikana mwanake ira tutiakoma hamwe mundu aikaragia kivi yake nyumba tugikara bado riona mwana uria wakwa tugikara mwana ucio tuikara turi thothe atatu tu tugikinya handu pastor akiuga ati Ngai ni araririe through mutumia etagwo prophet wa kanitha na arauga ati ni twagirwo twika mutumia na muthuri ayuka akigura nyumba ndinyike akinjira Cecilia no nginya riu muhikanie tondu Ngai ni araririe thiini wa roho araingira mutumia ucio prophet na arauga ni mwagirwo kuhikania ni ngimwira ni sawa ngimwe no ni ndienda gwika uhiki na yani iyo niyo yari wendi wakwa akinjira mutikama kiono hiki no mwike no muthenya ungi mwebanga ni mweka uhiki mwanake uria ni okire hwaini na ngimwira na pastor ucio akimwira bado na tondu tuikara plot imwe in fact hakinyire handu tukibidi no nginya tuikaranie hamwe ithuothe tuikara plot imwe na pastor ucio riu
riu tukienja hwaini ucio magiuka magituhoera na mutumia yake pastor na mutumia yake na prophet ucio magituhoera makiuga riu twi mutumia na muthuri na tukienja guikarania hamwe na tutioyaine guti undu mundu uyu uri ungi tukirwa ati iguru ni rietikira twi mutumia na muthuri niho tuikarire yani thiko nini makiuga ni maroka gutunyitithania wega fiu mayukaga mari andu aingi riu ni ndoririe andu acio riu ni maratunyitithanirie uguo na ndiendaga gwika uhikire ndiganira ngoro-ini makinjira ona mundu agite mwana ri Ngai ndetikiritie eke uhiki wa kanitha nikio mutaneka uhiki ucio ni mundu ungi wanjiririe uguo wa kanitha so ngigekua ngoro ngiuga no sawa basi ngiuga ni sawa kile kinjikare marriage-ini twaikara na mwanake uria twaikara nake ihinda inini muno twanjia guthinania of which ni ndanjui wega na ni ndimoi no kiigwa magoira ma kanitha tondu kuria kanitha andu ni mekagwo deliverance mukagwa amuhutia mukagwa mukaria ciugo na mutiamia kurira uma ta ni ndaragia ngauga ndathiria nga kwi muganga fulani mara haka yari hakagwa ndana rutada mara ngeri ndana koma na arumia ingi riu mwana kiore ni aiguagira riu hau uguo no riu ndiamenyaga ni ari nginya bado mwire tondu pastor uria he hindi aragia nake na thimo the same time akari na thimo agatuhurithania tuli ithweri akahurira thimo akahurira mwanake akamuhunga agacoka agatuhurithania tuli ithweri so tukahitania no riu twaikara uguo tukirana tondu ni pastor witu ri tutie no ndungi no nginya tuikare yani no nginya tuikare tumuhete gitio tutingiamuririe undu uniho twaikarire tukikara na mwanake timida inene twaikara nake hinda inini kuma September, October, November twaikara nake mwanake uyu kumbe tondu tutioyaine ari na muiritu na ni tutioyaine ndari na arume no ni ndatiganite nao tondu ni ndari rindi gucenjia na nduike muiritu mwega mwitu wa kanitha njoke njike uhiki na tondu ndahikari ni ndatwikire faithful he muthuri ucio of which ndi ndakode faithful he muthuri ungi riu pastor uria ari no kakaigua uru akakanjuria nyumba ticicia no natatu ukotana na muthuri uria na muthuri uyu ngamwira ni ni nyonaga mwega tondu ndari maundu maingi ri ni ndi sawa kumbe nake mwanake uyu ri eka maundu make thirine etwa ni muhoreri no thiini wake riwe ti muhoreri ntondu agwirire kairitu ga kanitha ntondu agwirire muiritu yani ndikioi basi nikigiatumaga twe ni muhoreri no ndokire kumenya ndari muhoreri thutha-ini riu kwi November ri ikiambia ri ni ndambirie kuona ndarihaga nyumba riu ni yakinya andu ndirarihwo nyumba ni yakinya handu tutiratigirwo irio na ni ndire na wira nyumba iria ni nakinya handu yani guti undu nitatuikara tatu sister na brother riu ni gikinya handu ngirwara ngenjia guthiraga thakame ngenjia kuigua thiurura guturwo ni mutwe hagikinya handu nginya yani ngiremwo biu nginya ni guthiaga ndathi no thiurura riu pastor ucio mokire na andu ake makinjira ati cicire no menya ni tondu ati Ngai ni arona ati ni to muhiteirie muno he maundu ati ndiranugunika na ku thiini wakwa nikio Ngai arandehera murimo makinjira no ni thakame thirite tondu ndari na moko mari ma yero maitho yani ndiari na thakame ona nini makiuga ati ndigathie thibitari ono mangindehera kindu gia kuria ni mathia magathondekera beetroots magandehera mandehagira indo hau uguo na ndiamenya ni ndu makanjira ndie na nywe icio cigucokia thakame mwiri-ini wakwa ni ndanyuaga nganyua rimwe moka makandugira rimwe makaga rimwe ngaginya mundu oka kunda muthenya mugima na yet ome ground floor na ndi first floor riu hakinya handu nginya makenjia nita mamboeka riu nini tondu ndirahona ni mahoire na ati yani niko na dhambi mingi nginya ndingihona riu ni ndari riu ngikiuga no sagira mwanake oni ri ni ndiona ta gukua na the same time ri ni ndiona ta mwana uyu ri ngimwira ni sawa ni mugebanga na mwana ngimwira uria geka mwana ndakua ni hakinya handu mwanake ucio brother yake riu ndahona ni ndahonire no ndahonire after kuga ndigathie kanitha iyo ringi tondu ndiraciria kanitha urathie ti njega ngimwira ni sawa kumbe hindi iyo ndathie kanitha iyo kumbe hindi iyo ndirarwara ri ndina nda no ni ndiamenya kana ni nda ni ndecia ni kurwara ndina nda the same time ndina nda the same time ndi murwaru na the same time ri no itanagia ndeno ri he muthenya spirit ciokire cigikoma nanie
cioka ndioka ni theo cigikoma nani na cigeigua ukiundu kia njira tu kwate umenye ndeno tugutura tutaishi kungangania tugutura tugucanagiria ndeno so na ni ndishughulike uria ndathire ngihe mutumia story ngimwira uria ndikomaga ngimwira uria spirit yacuka cigakoma nanie na ndokira in real life ngakora biu ni spiritual ni ciakomia nani ta mundurume wa ma na ndikomete na muthuri uria imwe cigoka muthuri ucio kwanza okaga pastor ucio bisha yake agoka akagamona tukuoka akanjira ati ndimunyite ngamunyita hindio ni kiroto-ini ngamufeel feel ona de wa mogwo no he ndokire kwa ndina feelings icio ngamufeel feel nginya ngakoma nake kiroto-ini ndarikia gukoma nake uguo ri ndokira ri ngakora ndi wet feel ngakora yani ni feel ndi ta ngomire na mundu wa ma so ni ngianjia kuyuragia ciuria riu ni hakinyire hau November ngiuga ni ndigacoka guthi kanithio ringi na ndikamithie ringi ndia ndawire ndiguthie ri twikarite nyumba na mwanake uyu ni anjigua muno koguo ndamwandi guthie onake augire ndeguthie tukiona atumia angi ona mathia moka gwitu magitwira ayo ni thentu atigire kanitha ni undu wau no he mwitu mwe wogire ati ni acokete kurota muno ethi wa iria na ungi akiuga ati mundu ucio ni apiaga nyumba yake muno athi gukoma toneka bed sitter akona mundu uri karite haria mbere yake pastor uyu unio ndogire na ndautu na muthuri uria wakotukira na yasha toko uguo to ithwe nitutigane na kanitha eno riu tugikara tu no thiko yani ti mihinda inene no thiko tondu mwanake ndathia wira ni ndithia ira twikaraga muci ithweri nirio muthenya mwe twikarite uguo ri brother ya mwanake uyu okire akinjira tukiaria ningi mwende ugire ndigathi kanitha iyo na ndigathi kanitha ingi riu ni gwikara maisha makore njikaraga ngai akikenda kuhe kanitha ni akahe unio twikarire na mwanake cio muthenya ucio wothe akinjira ndwagirwo ku give up hena handu ingi gutwara uthio hoero na hena na nijue mundu ucio nekaga deliverance ya mana ni ahoyanagira na furthermore niwe anko yakwa ngimwani sawa ntumire nake ni ndamwirire kwa ri Sunday twikara Monday Tuesday ndamuhurire thimu na tugicemania akindwara ACK Agrican ya Embakasi akindwara ku uguo andwara ku ni ndathire ngicemania na pastor ucio ni Archbishop tukihoya after damu story yo yothe na akindeithia at least mundu wa mbere iroto ya shikia mutuko cio citiokire tukumana na hoera riu muthenya ucio citiokire after hau ri gwiciria riu spirit ene ciamenyire ni ndathie kuria riu ciambirie gukaga rimwe ngarota riu ndina ndwari akuo ngarota ndi graves ine fio na ndokira ngaigua guoya pio rimwe ngokira ngakora rimwe muthenya ndakoma tonda ni nyendete gukoma riu ndakoma muthenya spirit ile goka igakoma nanie fio undu ginya ni nguturwo ni mugongo undu yani ngoigua uru fio riu ni hoda ndonire riu pastor ucio nwe nderire akindeithia akihoera akijika deliverance kumbe ginya nderia ndagite ri ndiari nda ya ma yari nda ya spirit he ndia kinya gugekane ni ha rimwe kanyiha so after that ndathire Anglican ne ngihoerwo nderia kiambia gucoka thi ngihoerwo yani yatikire mahoya maingi muno niguo hoerwo ndutwo kwa spirit icio ndio ro muhunjia ucio ajikaririe thia kinjira ati ndathire gwi the wrong pastor na ni anyendetie kwa ngoma na ngiriria ithathatu ndamunengerete na ni ajikirite spirit ya death nikio most of the time ndaikara uguo ndacemanagia na iroto cia andu akuo ngacemania na iroto cia moshari ngacemania na iroto cia coffins undu na ndigionire mathanduku ndaigua ndi very comfortable ona ingiagugurire nyone mundu muku ndafiraga ndi very comfortable undu nderiragiria ginya kuruta wira moshari niguo njikare na andu acio akuo so pastor ucio ni anjiririe uguo na akihoera twikarite na mwanake uria wendetikagira kuhoerwo of which mundu arahoera ni mama wao no tondu ni medente na pastor uyu ungiri ndetikagira gutigana nake tuli ndathi mahoya mwanake ndamutiga mucii ri makari na pastor uria na nitaringi pastor uria ni aramenya story ciakwa ciothe uria ndirathi kuhoerwo tondu ni anjagaga tondu twika plot imwe nirio mwanake anjirie kundakaragira akenjia gucokia life yake ya tene uguo othe aturaga akirite ri akenjagia kwaria
Uria wothe atwete ahithete muiritu mieri yo nita mieri 3 ni ajire rukuruta muiritu uria wake akamuhurira thimu ndi hau makaria agakinya handu nginya akiuma nyumba ringi ndekunjuria kiria turaria we agathie uguo na agathie tugatigwo na mwana wakwa tutari kindu of which ndi muhonu story cia deliverance ni ithirathirite ati ndirarota na maundu moru niho riu mwanake uria akinyire biu ndarenda guikara nani na ndaranyenda na ni ona ningi kinya ndugigwa ndiramwenda ni tondu ithuere twanyitithanitio ni kanitha uria utari mwega ni pastor uria utumaga ndote iroto njuru na ngarota nake nginya agikoma nanie niwe wantunyitithanirie koguo munyitithanitio in the darkness no nginya muritigana tondu ti Ngai umunyitithanitie no nirio bado ndirina guthi kanitha CK ngahoerwo tukahoya nginya hagikinya handu spirit ile muthenya wa mwisho ekiaria thiini wakwa ikiuga niyo yanyitithania na mwanake ucio na nikio tutingiikarania na mwanake ucio niwe ekunyarira muturire wakwa tondu ndakinyite handu ngaga peace oka ngaigua guoya ngona tarenda kunjuraga tondu ni mundu munene ni mundu mwina mwiri munene rimwe agakinya handu ndarenda kwari na mwana wakwa gutiri undu arenda yani bitu so ndaigua guoya biu na ndaririkana spirit ya niraririe niyo yahikithania na mwanake niguo anyarire ri ndaigua guoya muno riu he andu mathikagiriria ACK story yakwa ringi mundu akaigua akona he muritu uyu kweri ni agereire agikoma maundu mothe ni agereire ri na still no arenda kuona ndondo ndaigua biu ndenda life yakwa ikorwo no hoe no thinde kanitha-ini no ngome na ndote wega because all those years ndarota wega ona hindu ndakona arume acio ndio itawa ihoro wa nginya pastor ucio bado ndiarotaga wega na after dauma gwe pastor ucio na nio ndarotire iroto njuru biu na maundu magitwika worse biu nginya ni ndafutwo wira ndio ndu ingihota yani mutore wakwa ugicenjia biu no gitwika mutore worse biu na ni ndahikithio kia hinya he mundu itekwendaga yani ndiefagite nginya kuhika so riria he andu maiguire story yakwa na mundu akigua ahutio muno ni story iyo so akenjia kunjethagira wira na the same time aranjethera wira no ndiroka kuhoerwo deliverance no ndioka gwiko deliverance karibu after every one day goka kuhoerwo niho spirit iria bado ciaugire ati nini njikaite na muiritu uyu nini njikara nake nyumba kwa ndi mwana kiocio ruwe ku nyumba iyo na nginya riria mukanjeya ni ngatigana na inywe riu na mwana wakwa ciuga riu ithuĩ ni tukiana igatigana na ithuĩ riu ni twikarire ndire na otherwise ndire na wira indo cia nyumba ni ndendirie kila kindu giakwa ni ndaneanire muthuri ni wi uyu okaga nyumba thaa 4 ona kabiu ni kinyire we ndara mind kana ni ariuka nimwe ngamuragia nduroka akahenia kundu kuraihu nimakanjira ndari mbeca yani life yatwikite very hard undu yani ndingiahotire na bado ri ndienda gucoka kuri arume aria ndienda gucoka ati ndikoma na mundurume nguthi kuri athuri ndakoragwo nao because ona ngi ni ndama blocked ndiaragia nao so niho hakinyire handu ruria ndathire kanitha spirit icio cikiuga nginya ria mukanjeha nio ngatigana na inywe ciorio ci thiini wa ucikiuga twi thiini wa mwanake na tutingiuma because mwanake ucio ni friend ya mu pastor uyu na mwanake uyu ri anko yake niwe archbishop kanitha-ini uyu na ru mwanake uyu ri ndendaga anko uyu wake tondu ni akumwira ma enda we pastor uyu ungi uyu ramwira maheni uyu ramwania gutwarithia Prado uramwira yani irathimo cia na ihenya so ni haikinya handu niho mundu ucio atwikire touched na akiona he mwitu ni agereire na tondu mwitu ndaenda gucoka muturire ucio wa arume ri neke ndimuteithie niho okire mundu akenjia ni ngukunengera 10,000 ona ndaji 10,000 anje ni thiwethe nyumba wona nyumba ri ni ngugukomborera okire ukambia nakio wambie nakio ngimwira ni sawa ngithie ngietha nyumba ngiaga tondu ndathi gwetha nyumba rimwe ndire na fare nginya ku ndimona ndire niko yani ndina stress yani de more than stress yani ndathi ngaigua kurira ndirikana ona he muthia ndathire gwetha nyumba mwana wakwa akenjia gutahika agitahika nginya thakame ndira mwana kiuria he mbeca anjiririe ati thie chemist-ini wire mundu wa chemist akune dawa icio ucihure mbica udumia na WhatsApp na mwihure mbica mwe chemist niguo njitikie ngimwira mwana ni ndiona serious we he mbeca tondu ndamwira ona he 500 ni at least mwana wakwa heo kindu agitiga gutahika tondu atahika nginya thakame mwana kia ndaheire mbia ikibidwo hurire anko yake ndimwire ira mwana kia he mbeca tondu kuhana no
nirio ha mwana kĩcio andũmire 300 ngĩthiĩ chemist na ngĩheo ndawa ngĩenderea gwetha nyũmba nirio ndonire nyũmba handũ hakuhĩ na kanitha rĩu ndona nyũmba hakuhĩ na kanitha ngĩona nyũmba njega na ngĩra mũndũ ũcio akĩndũmĩra 10,000 mũndũ mwega wa kanitha mũndũ wa Ngai mũndũ ũtanjũĩ mũno no story yakwa iguire akĩndũmĩra 10,000 akĩnjathia gũkombora nyũmba ĩyo nyũmba ndathiĩ gũkombora rĩ kwa mwanake ũrĩa arĩ ndingĩoya kĩndũ tondũ mwanake ũcio ndathiaga wĩra ona ndageragia tu kũhoya Ngai mwanake ũcio at least amũrute hau ũguo nĩguo hote kuma na Ngai nĩ amũrutire hau ũguo ngĩthiĩ ngĩetha nyũmba ngĩthiĩ ngĩrĩha nyũmba ĩrĩa na hwaĩ-inĩ ũcio rĩ ngĩthiĩ ngĩthama nyũmba ĩyo na kaũrĩrĩ ona nĩ katũ matress tu ka mwanake ũcio ngĩkoya ngĩoya tũindo na ngĩoya gasi tondũ mwanake ũcio nĩ anjĩrĩte ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũnjeherera ũkauma gũkũ na matress ĩno na indo cia nyũmba ũgayanie nuthu no ndũkanoe kĩndũ kĩngĩ so ũrĩa ndatuire kuma rĩ niĩ ndoire ũka matress na tũindo twakwa twa yani ikombe na tũthaburia ũguo no kĩrĩa ndakuire kĩarĩ o gasi tu nĩo ndakuire yarĩ nyũmba ĩyo tondũ ndaugire oiko gasi tu na twendetie nake rĩ ngũthiĩ gũikaraga atĩa na mwana wakwa rĩu nĩho tũmire tũgĩthiĩ tukĩanjia kwĩikaria kwarĩ kĩndũ this month December ĩkĩambia nĩyo twambirie December ĩkĩambia nĩyo twambirie kwĩikaria na mwana wakwa na rĩu tũgĩikara na mwana wakwa nĩho nĩtũrenda ndirĩ na wĩra mũndũ ũrĩa andũmĩire 10,000 iria na ndarĩ ahe ndingĩhota kũmũhoya mbeca ndingĩhota kũmwĩra ndirĩ na gĩa kũrĩa ndirĩ na gĩa kũnyua ndingĩhota kũmwĩra ũrĩa ndariĩ na the same time ndirĩ na wĩra ndirĩ na mũthuri athuri arĩa akwa ndinda kũmacokerera ona angĩ tũtiaragio na angĩ nĩ mariganĩirwo nĩ niĩ nĩho tu kumana na hau njikarĩte ũndũ wa no hoire mũndũ ngera mũndũ he 200 he 100 na no nginya hoya arata arĩa ndiramenya mũndũ ndegũka kũnjia nĩ arakoma naniĩ ndirikana he mũndũ ndirerire ahe mbeca tu o mbeca nini nyanjie kawĩra akĩnjĩra angĩkorwo nĩ wenda mbeca ciakwa njia wĩra no nginya njoke gwaku ndarara rĩ mũthenya ũngĩ nĩ tũkaria tondũ ndarikana nyũmba yakwa ũrĩa ĩhana tũtiĩkĩ kana kĩrĩ ngauga aca ndũgĩũka gwakwa the same time ngaririkana ndĩna mwana the same time ngaririkana nĩ ndierire Ngai nĩ ndĩenda gũcenjia mũtũrĩre wakwa nginya rĩrĩa Ngai ũkandehera mũthuri nginya rĩrĩa ũkarehe mũthuri twagĩrĩirwo gũikarania nake so ningĩ ngĩrwo ndũkĩnjethere wĩra angĩ makanja nĩ ngũgwethera angĩ makandũmĩra to love WhatsApp to emoji to love yani maũndũ itangĩhota spirit yakwa ndageria kũmĩonia njĩke ũndũ ũcio ĩkauga aca ti ũrĩa ndarĩ tene tondũ thaa ici korwo nĩ ndarĩ tene no hote gũikara na arũme acio njikare nyũmba ya 10,000 ngũre kila kĩndũ but because now nĩ ndacenjirie nĩ ndahoirwo ndekirwo deliverance ya maũndũ marĩa mothe magĩthira so thaa ici ũguo ndingĩhota gũthiĩ na arũme acio na ndingĩhota gũtirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka na atĩ nĩguo nyone mbeca kana nĩguo njikare wega no nginya njeterere Ngai nĩguo nyone mbeca no nginya njeterere Ngai nĩguo nyone wĩra no nginya njeterere Ngai nĩguo mũtũrĩre wakwa ũcenjie na nĩguo njenjerie mami witũ mũtũrĩre tondũ nĩ ndũraga ndĩmwĩraga nĩngenda mũthenya ũmwe agakona handũ hake tondũ mami witũ nĩ struggle yani ana struggle sana na ndarĩ na mũndũ wa kũmũteithia ciana citũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota ciana citũ cina mathĩna ona ngwĩciria niĩ nĩ niona okorwo rĩngĩ nĩ ndĩ well up gwitũ mũciĩ niĩ nĩ mũndũ ũrĩa kũngĩtwo handũ kwĩrwo mũirĩtu ũrĩa niĩ nyumĩre airĩtu acio angĩ matirĩ wĩra matiathomire niĩ ona no nĩ ndathomire ũtobirĩtu ũcio 7 na gasista gakwa kamwe gathomire ovicho na gathoma maica makwa ona ndoĩ kũrĩa certificate ciathire so rĩu niĩ nĩ ndĩraiguaga ngaikara ũguo ngeciria ngarigwo ingĩka atĩa nĩkĩ ingĩka kanitha nĩ marani promise mekũnjethera wĩra arata arĩa genuine na family gũtirĩ mũndũ ingiuga atĩ nĩ anjĩte nĩ ekũndeithia tondũ obvious maũndũ ma family nĩ mũmoĩ so njikarĩte ũguo for now gũtirĩ wĩra ũngiuga ũrutaga especially mwaka ũyũ wĩra ũrĩa wanaruta mũno nĩ ũrĩkũ warĩ carbon ngari ĩyo ũkugĩte ya Uber wanaruta nayo haire ndathire nayo thikũ cigana ũna no ndiarĩ na PSV no rĩa gwĩtua tu kichwa kuga no ngũthiĩ ũguo wanakuwa nayo Uber nĩ wĩriragĩria hihi kũruta wĩra ũcio wa Uber ndĩriragĩria mũno
no license yakwa ndĩ na class A. Class A niyo mũndũ aheagwo PSV ndĩrĩ nayo na ĩrenda mbeca nĩguo mũndũ ahũrĩrwo mũhũri ũcio. Ĩrenda mbeca cigana? No nginya ũcoke driving school nĩguo ũthome rĩngĩ kũringana na ũrĩa NTSA maugire nĩ kĩndũ 12,000. Okay, so wacoka rĩu nĩ raithi mũndũ gũkwĩhokera ngari yake nĩgetha ũhote kũruta wĩra wa Uber? Thaa ici ndĩ mũndũ ũcenjetie, ndĩ mũndũ mũhonoku. Ũguo nĩ wehereire maũndũ macio mangĩ, arũme nĩ wamehereire? Arũme ndamehereire. Nĩkĩ gĩa kũ-inspire gũkorwo na arũme acio othe? What was that kĩu gĩa kũgucagĩrĩria kwenda arũme acio othe? Nĩ mbeca. Na ndeihũragia ngauga atĩrĩrĩ, ndingĩndĩti mũndũrũme ũtarĩ mbeca na ndingĩndĩti mũndũrũme ũtarĩ ngari. Koguo na ti ngari nene. So ndendaga gũkorwo atĩ aitũ rĩngĩ magĩthiĩ out irabu nene ona nĩ ndathiĩ irabu nene. Airĩtu arĩa magĩkĩraga na magĩikara wega na nĩ ndĩenda gũikara tao. Na nĩ wahotire gwĩka guo? Na ndahotire. Wow. No rĩu mũtũrĩre ũcio wothe wathire kĩraĩ? Tondũ thaa ici ndirĩ na kĩndũ ingiuga ona mbeca icio cia ngari ndirĩ kĩndũ ingiuga. Ngari nĩ ũkuĩte wagũrirwo na mĩaka igana? Nĩ ndakoretwo ndauma 22 ngiri 23. 22? Ngari ũtware kuma mwarĩ wa maitũ? Ona nĩ woĩ wendo nĩkĩ hĩndĩ ĩyo? Aca, no ndarĩ na mwana. Mwana wakwa nĩ ndakoretwo ndĩ nake, no ndiũĩ wendo nĩkĩ. So ina ciana cigana? Kamwe tu. O kamwe tu. Icio ingĩ gũtirĩ kũndũ ndaigua atĩ ũkiuga wanagĩenda? No kũruta tu. Ũrutĩte ti cigana? Na ngata 5. Jehova, Ngai. Mũndũ ekaga ũguo airĩtu wa notice ndona periods wona ndinona periods oigwa symptoms cia nda ita irakinya mĩeri 2 ukakorwa miethera mbeca 3,000 ũguo ukameruta. Do you feel pain ya ciana icio wanaruta? Nĩ feelaga pain sometimes. No kumadeko sometimes ndafiraga pain. No kumadeko deliverance ndahoerwo ndaugire ciana icio nĩ cianjoheire. Njue nĩ cianjoheire. Roigwa kaũndũ karĩa gũtuĩkaga atĩ gwathi igũrũ mũndũ nĩ agatũngwo nĩ ciana iria naruta? Ciakwa nĩ nyingĩ. Ciakwa nĩ nyingĩ at my age. No nĩ cianjoheire no ingĩgacikora no nginya njarie nacio rĩ nĩ ngaciĩra. Nĩ mathĩna matũmaga njĩke ũguo tondũ thaa ici ingĩra twana tũtandatu. Ngai woye. All right. But kuma weko deliverance no uge maũndũ maku nĩ macenjetie? Nĩ macenjirie tondũ mũno iroto ciakwa nĩ ciacenjie cigĩtuĩka iroto njega. Pastor ũcio nĩ wetigithũkanirie nake ũcio wokaga mũgakoma nake ũtukũ? Biũ. Na no Nairobi ĩno? No Nairobi na nĩ umoja ĩno ĩmwe. Tũtikwenda kũgweta no na ũtuĩka andũ aingĩ mendete kũmenya ta hau mũno no tũtigũkĩgweta. But gĩa bata mũno nĩ the new you, the new look. Nĩ wetĩkĩrire gũcenjia na ũkĩenda Ngai so thaa ici wĩ mũhonoku? Thaa ici ndĩ mũhonoku ona thaa ici ũguo ndirenda ũrĩa Ngai angĩhe mbeca. After sometimes ndari form wega ndacokia maũndũ mothe wega yani thiĩ Bible college. Wow. Tondũ kuma ndeko deliverance nĩ ndanoticire no hunjie no hoere andũ na nginya ngira Ngai no nyende gwĩka andũ deliverance yama tiga deliverance icio cia maheni ciama. Nĩ wĩciragia nĩ ũrĩũka kũhika na nĩ wĩciragia hihi kũrĩ na mũndũrũme ũcio no ko ndaĩ na mbia nyingĩ kana ndaikaire wega kana bado ka mentality karĩa ka mũndũ wĩna indo no karĩ oho? Okay, thaa ici ũguo rĩ ndĩgaire na mwanake ũtarĩ mbeca ũcio tũikaire nake last ndaĩ na mbeca ndaĩ na wĩra twakinya andũ tukanywa nginya turungi ona rĩmwe akanjĩra tondũ tutirĩ na kĩndũ rĩ mwana nĩ wekũrĩa ithuĩ tũikare na tondũ ndarĩ mũhonoku ĩyo yarĩ kanitha ĩyo no niĩ rĩu ndiakĩmenyaga ndarĩ rĩndĩ yani gũikara nake Ngai nĩ agatũrathima rĩrĩa ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ agatũrathima. So na thaa ici ũguo rĩ I still have hope mũthenya ũmwe nĩ ngagĩa na mũthuri ngagĩa na mwanake mwega. Ũkĩrĩ nyarari thaka ngũciria ndũngĩ take time atĩ ihinda inene. Thaa ici ũguo ndĩrenda kwamba gũ-serve God first. All right, that's so nice. Mũirĩtu wanaruta ndarĩ kana airĩtu arĩa mararuta nda hena advice kana kĩũndũ hihi ũcemanĩtie nakĩo kaigua nĩ ũhĩtĩtie mũno no ũhote kũmwarĩria kiugo na acenjie mentality ya kũruta nda? Ngĩra mũndũ atĩrĩrĩ ciana icio mũndũ aruta nĩ cimũthĩnagia meciria. Wĩikaraga ũguo rĩmwe ũkaigua ndũrakũria rĩu wandutire nĩkĩ harĩ andũ arĩa manaruta ngwĩciria nĩ moĩ
Arafu ndongere no uthi kuruta nda ugeciria ni raithi ni ukuriha nginya 20 ni ukuriha 30 niguo ruto ndeo no hendi ni ndathire kuruta nda yari nene ikidega kuma yani ulauta mwana no tondu no mbiri wekirwo ndawa cia kumuraga ri ruwathi nyamu ĩgakorwo pain more than guciara mwana ucio ha udongere he mwanake ndingiona ingiagire ringi mwana nake ndingiarutire ringi nda yake na thaa ici ni ngikaraga ringi nake na gaikara maica mega tukona ni angikindeithagia no ko tutingikire tondu gukire mari serious tondu hakire he mari serious no ni ndiari serious na muturire oh yeah so kia mwanya muno area yaku ndaigua to ngienda gucoka bara gukua na uba ni wira wendete fio nyerete gutwarithia ngari na waiga gucoka kirathi ni around 12,000 nigetha uhurirwo muhuri ucio wa class A nigetha uhote kuheo PSV na urute wira barabara I think mwiroreri we uratwirorera no igwa rugano rwa mwiritu uyu ndina mwihoko ati kuri mundu kuruta bia icio na ucoke kirathi urikie na possibly ndungiaga andu magikwihokera ngari ciao thaa ici mundu ni anjihoke thaa ici ndi wamboi mweru ndi wamboi taina maundu maingi ugo mundu ina gakari gake na no wende kurehe wona warikia guthoma hau ucoke bara nako ni ukuhota kuruta wira utekumuiya no urute wira wega undu ekuni trust undu ona atari yani ri before even aitetie mbeca ciake ni ndimutumeire ngari yake ni ndimuonetie hano okohe muthenya aramibataranga munengera na no kile kingituma ni trust no amenye kuria njikaraga gibandi I wish ndina ngari tondu ingia kunengera ni mwenye to test na yakwa ya kuruta wira ucio na inde mundu ungihokeka muno wow tuhe namba yaku ya thimu ni 0799 171 683 meshokerera ringi 0799 171 683 all right thank you so much god bless you all the best nijuo yona kuri andu mange kwihokerwo na mawira manene tondu mundu ana twika ati ni endana na Ngai ri everything changes yeah guide hana mundu kuri andu meguku judge out of kuruta ndaisho na mundu maria mangi no thikiririo ria Ngai aroiga tigana andu tondu guide hana mundu na atua kurekera kurekagirwo na wikite macio mothe wona wa mucokerera ndaroraga type ya mehia aca we auga no oka kuri ndi sawa ni ndakwamukira no macio mothe makanino so thank you so much and god bless you amen all right